Ciiko cia wici wa kahua ithĩinĩ ikoretwo irĩ mũhĩnga mũnene harĩ ũgaacĩru wa mũrĩmi wa kahua bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie namba nene ya arĩmi gũtiganĩria ũrĩmi wa mũmera ũyũ. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio-inĩ wa arĩmi a kahua na minista wa ũrĩmi Peter Munya, atongoria a kĩũteti, honge cia ũgitĩri o ũndũ ũmwe na arũgamĩrĩri a ithĩi ici cia kahua kaunti-inĩ ya Embu. County Commissioner wa Embu Abdullahi Gargaru nĩ arutĩire mũkana mũhiũ arũgamĩrĩri a ithĩi ici, akiuga ũthuthuria nĩ wonanĩtie atĩ nĩ makoretwo makĩnyita itemi harĩ ciiko cia wici wa kahua. Tafadhali, mimi maneno ya kuibiwa kahawa sitaki. Na kahawa ikishafika kiwango fulani, muanze kuchunga. Umesikia? Tumekubaliana na ndugu yangu Bwana Wambora. We had a meeting with all the directors wake na tukakubaliana kahawa lazima ichungwe. Maneno ya biashara ya kuiba kahawa halafu unarudishiwa pesa wewe kama chama na secretary manager, that is the nonsense I don't want to hear. Makiria Gargaru nĩ ũrĩtio ũnyitanĩri mũkinyanĩru wa honge cia ũgitĩri na ũtongoria wa ithĩi ici harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri ithĩi-inĩ, akiuga kamanda a borithi nĩo marĩkuaga mũrigo wa ũhagũku wa ũgitĩri ithĩi-inĩ ici cia kahua. Kahawa ikibiwa, with all due respect to you chairman na secretary managers, kahawa ikibiwa, the first people I'll come for is you people. Kwa nini kahawa inawekwa inarundikwa na wezi wanajua kuna kahawa imerundikwa imekaa huko? Miario ya Gargaru nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ mũnini wa gavana wa kaunti ya Embu David Kariuki, na ũrĩa ũkĩrĩire ũrũgamĩrĩri wa ithĩi ici kumana na wandĩki wa andũ akũrũ ta arangĩri a ithĩi cia kahua. Unapata watchman pale ni wa 80 years, 75 years, who cannot of course do anything in case thugs attacked. Mwena wake minista wa ũrĩmi Peter Munya augĩte thirikari ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kwarahũra riri wa ũrĩmi wa kahua na macani bũrũri-inĩ, o ũndũ ũmwe na kũhũrana na tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũnyarirĩte mũrĩmi wa kahua kwa ihinda. Kwa hivyo ni KBC sasa tumeichukua, saa hii ni shirika ya kiserikali, tunairekebisha, lakini hapo baadaye wakulima, kwa sababu ni shirika ya wakulima, tutafanya elections warudishiwe shirika lao, lakini likiwa limerudi pale lilikuwa. Kwa hivyo saa hii usimamishi ni serikali inasimamia. Kwa hivyo sio kile shirika ya samani ile ilikuwa na wizi. Kũringana na Munya, mĩtaratara mĩerũ ĩrĩa yambĩkĩtwo nĩ thirikari ya kũramata bodi njerũ ya kahua nĩ gũkorwo ĩkĩgacĩrithia wendia wa kahua bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, mĩario ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ gavana wa Embu Martin Wambora. Tũrona korona ĩno twetera ndĩkũthira na ihenya, na nĩtũrenda wakulima mafaidike ya kahua nĩguo tũvote kwendia kahua getu moja kwa moja. Kitambo kuna pesa ilipotelea hapo kwa hiyo KPCU. Sasa na mundu anatonya karavandu akarumwa no witigagira no na gatako angitonya karavuri ngĩagekatia. Wambora nĩ athingatĩte thirikari nene kwehereria arĩmi a kahua mathirĩ marĩa mamagũmĩire, na oho kũhe thirikari cia kaunti ũhoti wa gwetha thũgũrĩ ya kahua nja wa bũrũri. If this loan had been waived already, because it's a government loan and it can be waived with your goodwill, my goodwill and the president's will, it can be waived. Thirikari ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ kwarahũra ũrĩmi ũyũ kũhĩtũkĩra mawatho merũ marĩa metereire kwarĩrĩrio na kũhĩtũkio nĩguo gũthaitĩra mũrĩmi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.